Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ekuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno.
no uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nyambe nyingĩre mtandao-inĩ menye ũrĩa kũrathiĩ, na ndĩna hinya wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ngakenio nĩ Ngai ũrĩa witũ ũtacenjagia kana akagarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo agũthagathagĩte, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo akũharĩrĩirie. Ndĩrakwĩrire nĩ wega tũthiĩ tũkĩgeragia kwa just mathaa hanini hanini, thaa 4, 4:30, 5:30, thaa 6, no tũgakoragwo nĩ twa make sure nĩ twaingĩra live. Na ndĩrakwĩra kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, repeat ĩgakorwo kuo nginya thaa 4. Rĩu twakinyia thaa 4 hau tũkaingĩra mahoya-inĩ, nĩgetha ngagĩkorwo ndagĩthagathaga. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Mbere ya ũnjokeirie rĩ, ndũkĩreke tũkĩhoe nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ, we Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya ũgitĩri waku, ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Ndatheria meciria ma ndungata na ngombo cia wĩra waku, Jehova, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndametiria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, twarana hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũhũthe. Tũgĩthoma kiugo gĩaku tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Twĩ wĩra wa moko maku Ngai, tũhũthĩre ũrĩa ũkwenda. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa
Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩndona mũgĩcokia ũrĩa mwatinda, na nĩnjũĩ nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani, na niĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndatinda menyereirwo nĩ ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ ihinda ta rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, ihinda-inĩ rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No tũthiĩte wega na no tũgũthiĩ tũkĩmenyagĩra ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4, tondũ mwena-inĩ wakwa nĩ rĩranibeba mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte na mawĩra maingĩ ma mũthenya, ũtungata mũingĩ wa mũthenya. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũhotithia, na nĩkĩo ndĩronire handũ ha gũteanga time, tondũ ndacererwo thaa 2, thaa 3, thaa 4 ndĩrona no nginya ndĩ sacrifice, na ona gwakorwo andũ erĩ atatũ nĩ a Ngai, na ũhoro wĩ rĩera-inĩ no ũcokerwo hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ. Ũguo ithaa rĩrĩ nĩ rĩega na rĩna hinya wa Ngai, na ithaa rĩrĩ no rĩrĩ thĩna warĩo, tondũ nĩrĩa ahoi mĩhianano makoragwo magĩthagathaga gũthiĩ magongona-inĩ mao. Ũguo no rĩrĩ mbara ciarĩo na rebo yarĩo, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na ithuĩ tũkorwo twĩiguĩte mũno. Nĩndakena nĩ tondũ nĩndamuona mwĩna thayũ, na nĩndakena nĩ tondũ nĩndona nĩtwacokanĩrĩra nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Nĩngũhetwo maandĩko nĩ inyuĩ, na nĩmũkũhete maandĩko matiganĩte, na ngakĩra Ngai nĩ thengio. Nĩngũhetwo maandĩko nĩ Wanjirũ wa Njahi, yes, na nĩndĩmathomire, na nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio 19. Archbishop nĩ harĩ ũndũ ndeciria rĩrĩa tũgũthomaga Revelation 19:16. Mũraika akiumĩrĩra Mariamu akĩmwĩra ciugo ici before gũciarwo kwa Jesu, atĩ nake nĩ agatuĩka mũnene na agetagwo mũrũ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani Ngai nĩ akamũhe gĩtĩ kĩa ũnene kĩrĩa gĩa ithe Daudi. Na tũgakuĩtĩrwo maandĩko macio thĩinĩ wa Luka, Luka 1:32. Bwana asifiwe sana. Mũraika akiumĩrĩra Shepherd after the birth. Ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Daudi nĩ mũciarĩirwo mũhonokia, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Na tũkaheo maandĩko macio thĩinĩ wa Luka 2 laini ya 11. Noguo nĩguo kũrĩ. Rĩrĩa Jesu ambirwo, nake Pilato akĩandĩkithia kĩbaũ na gĩkĩhũrĩrwo mũtharaba-inĩ, nakĩo kĩandĩkĩtwo atĩrĩ: Jesu wa Nazarethi, mũthamaki wa Ayahudi. John 19:19, kana Johana 19:19. Bwana asifiwe sana. Gathi na mbere ya koiga his second coming, nguo-inĩ yake na kĩero-inĩ gĩake nĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ: mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Kũguũrĩrio 19:16. Na nĩho tũrĩ. Amen, amen, amen. Ti atĩ ndithomaga message cianyu, nĩthomaga, na no nyingĩraga maandĩko-inĩ na ngakora o ũrĩa tũrerana noguo, tondũ
kigera nikinoraga kiria kingi niguo maandiko moigaga. Ni hari ukiu nyandikire message ajira atiriri kidogo tu andu a Ngai no tuguthi na mbere nigetha ndimione weyo. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra atĩrĩrĩ, Bishop, ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa kũmakania. Cikwendete kwandĩka kũmakania, ndĩka kũmania. Reke tũmwĩkĩrĩre kei. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa kũmakania tondũ ndiecirĩtie ũhoro wa rĩtwa kwandĩkwo kĩero-inĩ kĩa Jesu Kristo na nguo-inĩ yake. No nĩ ndamaka na ndaigua guoya mũno. Ndaririkana ũhonokio witũ nĩ mũtembũkangu. Nĩ mũtembũkangu. Bwana asifiwe sana. Nguo ĩyo nĩ makirie. Bwana asifiwe sana. O mũndũ arakĩandĩka mawoni. Harĩ ũngĩ ũnjĩrire atĩrĩrĩ, iruga-inĩ rĩa kũrĩa ucio nĩguo kwendaga ũkĩandĩka. Iruga-inĩ rĩa kũrĩa irio atĩ andũ macelebrate rũgendo rwa gũthiĩ matu-inĩ. Ũndũ ũcio watinda ũkĩngenia na ũranduta ũndũ mũnene mũno. Ũguo ũhonokio witũ nĩ wa kanua. Ngai nĩ atũteithie ta Theophilus family na andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ tũtigakorwo na ũhonokio wa kanua na kwĩyugithia. Ngai witũ nĩ mwega. No ũcio nĩ ũhoro naguo ũkomentetwo nĩ andũ maigana ũna. Ũhoro-inĩ wa gũkorwo iruga nĩ rĩaharĩrĩrio na nĩ mabiũ nĩ wĩtĩkĩtie mũhunjia waku atĩ na nĩ mwarĩa nĩ mwethagathaga nĩ thabarĩ mũrabanga nĩ gũthiĩ mũrathi. Ũcio nĩ ũrutani wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. No ũcio nĩ ũgĩ na ũmenyo wĩ igũrũ mũno atĩ nĩwe mwĩte mũhunjia, we nĩwe mwĩte nginya family. Haleluya. Ngai witũ arokĩgocwo. Nĩ ngenaga nĩ comment ici nigetha ngamenya tũrĩ o hamwe na ngamenya wa comment tondũ nĩ wagĩa na revelation yondũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime. Nĩ nyingĩ ndiagĩte message 10 na kĩndũ na ndiethoma ciothe na nĩ thomaga iria ndakinyĩrĩra. Thaa 4 nĩ njega handũ gũkoma tene marare ikaya tu ya kwata. Thaa 4 nĩ njega handũ gũkoma tene marare makĩrota na macaitani na maũndũ matarĩ na njĩra. Ũguo kaba tũkomete rate ndigũthomenge. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Reke twambe tũheo rwĩmbo nigetha tũingĩre thĩinĩ wa kũhũrĩrio 19 na handũ hau gĩkoma tene tũrare tũkĩrota. Naguo nyandĩkĩra hau ndikũmũgweta rĩtwa. Handũ hau gũkoma tene tũrare tũkĩrota na spiritual husband na spiritual wife rĩ. Tũthome kiugo kĩa Ngai. Macaitani magakora tũtirĩ toro twĩ kiugo-inĩ. Ĩyo nĩ deliverance ĩngĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ke twambe tũheo rwĩmbo, amba tũhe rwĩmbo ruria nigetha tuthiĩ na mbere na kũhũrĩrio 19. Ngai we mũhiti
we muthondeki we mombi wa nyumba niguo ndagutua ndiho ni tondu andu aria othe makomentete na ni ngatho ni tondu andu aria maiyukitie uhoro uyu wa mathaa maya ma thaa inya na ngona ona wa kati ndugutugia muno ni tukuhota guthomanga mabuku maria Ngai witu egutuhe na ni tukuhota kwaria kiugo kia Ngai uria Ngai witu ahaririirie na ni njui Ngai witu ni mutugi uguo ngakena ni inyui ni tondu wokiririria wanyu ona ni tondu wa oho gukorwo muri mahoya-ini ma hwaini tugakorwo tukiona repeat kuma thaa 2 nginya thaa 4 tukaingira live undu ucio ugakorwo unyitithanitio uguo ni tondu aria matangihota gukinyia thaa 4 magagikorwo no magikite ati na no magithomete na no makiguite uria Ngai witu arenda. Bwana asifiwe sana. Icio ni nyimbo njega cia our mom Bishop Lecho na Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa kiheo kiu kia uini. Turi haha uhoro-ini wa nguo ya Jesu Kristo kwandikwo ritwa ria hinya na ritwa riri ni ria hinya ariu na rithe witu nondu wa hinya ni wa hinya tondu ndu uyu niguo Saitani etigirite na no hari muthuri umwe unjirire mahoya macio nimegũkorwo me very powerful kuma thaa 4 guthii nginya haria Ngai witu egututeithia na githomo kiu ni gĩgũkorwo very powerful tondu andu aingi matiri na undu mareka tiga aria makiri wira utuku na andu nimekuhota gukorwo magithikiriria na aria me muthenya na me wira muthenya time no ikuma favor na Ngai no egwika wega uguo ndukambe gukoma amba uthikiririe kiugo kia Ngai na ndugakiae gukirota ugu. Ngai ni atutigithukanitie na iroto ici na Ngai ni atuohorete cioho-ini cia iroto ici na Ngai athie na mbere na gutuohora iroto cia spiritual husband, spiritual wife. Ngai witu urotuohora no tutherie no tuamure. Tungiuga tutirihia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu wa ma ni ukwaga thiini witu. Uguo ni wega ni tondu wa mawoni mandu ati na nguo yake na kiero giake ena ritwa andikitwo atiri Jesu muthamaki wa thamaki. Nuyu wandikitwo ni muthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Athani aria mathanaga thiri thini ciragia tari o mwisho no ni kuri mwathani wa athani wi iguru riao othe thi ngima na ni umwe Jesu tieri. Jesu ciongi ni Jesu Bali na Jesu Justo no Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno ni umwe. Uthamaki wori uri hinya ni umwe. Mothamaki ni maingi na mathi ni menyurangagwo mathi tondu ni mahindari ni menyurangagwo na menyurangagwo atia mothamaki mathi uyu akenyurirwo miaka 5 uyu 5 na kuri andu very greedy na haho thikiririe muno ni moyo wega magirirwo ni kwenyurirwo miaka 5 kana 10 no ni arenda akinyie 20 na gacenjia maundu. Bwana asifiwe sana tondu wa roho wa kwiyenda uria ukoragwo na mothamaki mathi na athani athi na nigetha hakinya hau ni gatiba ecenjagio ikagarurwo andu makahakwo magacenjia gatiba ni undu wa kwiyenda
ukaiguaga rĩngĩ ona governor nĩ ongererwo mĩaka ĩngĩ 20, senator nĩ ongererwo mĩaka, ona ũiguĩte handũ nĩ ũgũikaranga ũkĩcũnangaga ũkĩrĩ, ona ũtarĩ mũhake rĩ ũgũkiuga ũhĩtũkie gatiba ũthũkie maũndũ ma andũ. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake rĩ ndwenyũrangagwo ũguo. Athani athĩ rĩ nĩ macenjagia maũndũ nĩ tondũ wa kwĩenda kwa ngoro ciao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na nĩkĩo gũtarĩ ritho rĩtakona Jesu Kristo na tũnua tumbũre tuge ũrĩa nĩwe mwathani ũrĩa wa athani na ndoyaga ihaki. Kiugo kĩu gĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno, tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩtwo nĩ corruption, thĩ ĩno ĩiyũrĩtwo nĩ mahaki. Kũgarũra ibuku ta rĩrĩ nĩ mahaki, kũgarũra gatiba nĩ mahaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũthamaki wa thĩ wenyũrangagwo wa athani a thĩ, ũyũ wa igũrũ ndũrĩ mũthamaki ũngĩ, na ndathuragwo thutha wa mĩaka 5, na ndathuragwo thutha wa mĩaka 10. Ũyũ nderagwo kasi iendelee. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwaria kiugo kĩrĩa kĩo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwenyũrana ngoro, rĩa kwenyũrana mũgate ũyũ, rĩa kũrĩanĩra irio cia muoyo na kũnyuanĩra. Mwathani Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha, tondũ mwene ũhonokio nĩ anyararĩtwo mũno. No nĩngenaga tondũ andũ aingĩ arĩa manyararaga Ngai ti andũ mena kũrĩa marĩ, na gũtirĩ ũndũ mahana. Andũ aingĩ arĩa manyararaga ũthamaki wa igũrũ gũtirĩ ũndũ matariĩ, ti andũ mangĩkũmakia. Makoragwo na gĩkwa ta ithe wao mũcukani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani niwe mwene ũhoti, niwe mwene hinya, niwe mwene ũhonokio, niwe nyarirĩkĩte nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Na tondũ nĩ egũthamaka na nĩ ekũrũĩrĩra andũ arĩa athaga na andũ arĩa maiguaga wathani wake na andũ arĩa matwaranaga nake mũthenya na ũtukũ, tondũ nĩ ekũrũĩrĩra andũ ake, nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ. Kanitha wa Ngai harĩa wokĩrĩrwo, waikarĩrwo thĩ, wacirĩrwo na wandĩkĩrwo marũa. Ndiramwĩrire mũthuri mwene mũciĩ ekuo, mũthuri mwene kanitha ekuo, kĩongo gĩa kanitha kĩ muoyo, mũtwe wa kanitha wĩ muoyo na wĩ soba. Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki muoyo. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwendaga rĩrĩ ariũ na ithe witũ nyambe njigue kuma kũrĩ we ũhoro wa ũrĩa ũrataũkwo nĩ Kũguũrĩrio 19, tondũ ĩtigarĩte chapter cigana ũna, tondũ nĩ tũgerete maũndũ-inĩ maritũ kuma hĩndĩ ya Perigamo, na ibuku rĩrĩ nĩtũrĩthomete mahinda manene. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mũndũ ethambaga ona ũngĩaga kwĩhaka maguta ũkaigua nĩ ũrarara kũ.
Bwana asifiwe. Taithio no metutiri horo wa maguta muno. Tau ni njigagirwo hau na hinya. Bwana asifiwe sana. Ukaigwa ni wethamba wi mutheru, no guoko haha uguo uhunyukite. Uhunyukite. Whether we hakato maguta uguo koneka we complete. Gatagati-ini ga chapter iria tuthomete nigetha tukinya chapter 19 ri. No nyende kumenya atiriri hari undu utaukitwo na hari undu uraigwa ta uracenjia ukagia na confidence na maundu maria turona na maundu maria turaigua na maundu maria twetereire no ukagia na kwirigirira kwega ni uraigua uiganire. Ta hindi ya Perigamo tugithoma ri makanitha maria mugwanja ma Asia ri undu ucio na niguo turaga andu mutwe. Ona andu matura makwiraga uhoro wa Perigamo no atuthomithirie tutioi na tutiathomithanagia Perigamo ciage hinya, twathomithanagia wiyogie na hinya. Tutiacithomithanagia uhoro wacio nigetha ciage hinya hau nyite muno, ndathomithanagia nigetha wiyogie na hinya. Riu nginya ha tukinyite ri twikuguririo 19 na ndakwirite atiriri kuma 18 ri ni kuri kaundu kahuthaga, ni kuri kaundu karoka riu kahana togukena kena, ukaigua undu ucio urakurituhira na haria ri ni warikirira wega. Mwathani arogocwo wi taukitwo ate kinya riu ha tukinyite turorete kurikiriria kuguririo na uko gituguthoma na njira huthu muno. Haria ni njui tugaikara ni haria ha Agogu na Magogu. Bwana asifiwe sana. Wi taukitwo ate no nyitete ate nyuraigwo kumuthikite wega, nyuraigwo wetereire muhikania, nyuraigwo haririkite wega ugagitigara gukihaka to maguta tutu. Bwana asifiwe sana. Nyuraigwo na thiini to ambiriria gukena na ndirakwirire atiriri muthenya ungi tiga ni muthitana hota kuingira tondu ni turakomira riti hanini. Wambagiriria rugano ukaigwa ati Danieli akihitirwo, ukaigwa rakarite ni andu acio. Danieli agikio irima ria miruthi ukaigwa ni aikio, ugacoka ukaigwa miruthi ndina muria ugakena. Menyaga wi wothamaki ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Maundu maria taukitwo ri maguteithitie muno ni mariko tondu gukumuthwo kumuthitwo riu ni tumaguta turetherera twa Vaseline kana turia tungi o turia wihakaga nigetha riri tuingire undu-ini ungi. Bwana asifiwe sana. Ni uteithikite, ni urutikite tondu ndurona kindu kiuru ta guikara ta ngari kuri mbura igateretha no ndirathie no muhuyu kora igwika kundu kuraihu muno. Ona no wicirie speed ya igana ria 80 na speed ni 0 tondu wi ndoro-ini. Ari na rithe witu ni mumite ndoro-ini, ni mumite cioho-ini, ni tuingirite bafu na tugekumutha. Ni maundu mariku ucenjetie psychologically, spiritually? Ni maundu mariku ucenjetie na ni maundu mariku umenyete? Ndugakorwo turaruta wira wa tuhu nowe no guteretha uterethaga. Ngai toro tuteithia. Ndugakorwo andu marethamba ni kwihumba mehumbite na weri uri o hau. Ngai witu ni mwihokeku.
Tareke tugicokia kiuria kiu twambe turi o thiini wa kuguririo 19 ri wambe uingire kamuraini ga 11 kuguririo 19 haria kamuraini ka 11. Bwana asifiwe sana. Ndui kane twanyitanira turi kuguririo 19 tuthome kamuraini ka 11. Na nindonire iguru rihingukite na atiri kwi barathi njeru ino tairenda gutaruka Biblia ndukaze gutaruka thaici. Kwi barathi njeru na uria umihaicite. Bwana asifiwe sana. Witagwo mwihokeku na wama. Nake atuaga cira ona mbara akaruta na kihoto. Nire wira uria Ngai ahete ihinda riu ahete tukoretwo nawe ri, na riria Ngai egutwihokera na riria tugukorwo nawe ri, wira uria urutite na kihoto ni ndi urutite na ma. No ni kuri riri andu matetikagira ni arute, na roho ucio ni ndiwonete. Ni kuri andu matetikagira atiriri, ndaiguirie horo ucio na ng'ania, ndaiguirie horo ucio kiugo-ini kia Ngai. Ndukanatue niwe na ndikanatue nie. Bwana asifiwe sana. Tondu roho ni roho wa mwiyendo na roho wa kunyarara norehagwo ni agent cia daimono. Waikira thiini waku ndwenda gutuike kwi mundu ungiruta gukira, ndwenda gutuike horo cio waiguira na githire, ndwenda gutuike horo cio waiguira na Reverend Lecho, ndwenda gutuike we niwe. Kaundu kau ni tuguthoma na gakoragwo ge thiini wa nabii. Munabii enda gutuike niwe waratha, munabii wothe. Riu ni tuguthie tugimarite ari na rithe witu nigetha kiugo kihinge ya mundu wa Ngai igakorwo ni na sa yake igakorwo ni sa. Bwana asifiwe sana. No horo ucio ni tuthomete muno thiini wa ibuku ria Jeremia, uhoro wa anabii a mathara no ria makofagia maundu ma andu a Ngai, ni kuyira maiyagira. Bwana asifiwe sana. Na maiyira matietikagira kuga ona matingikugweta na kanua tondu we wi mundu wa Ngai. Matingiuga urutani no mundu wa Ngai urutani uyu ri ni turarutirwo kanitha-ini gwitu. Muhunjia witu atuhunjiirie uhoro wa Mordekai, muhunjia witu atuhunjiirie uhoro wa Paulo, muhunjia. Bwana asifiwe sana. Ni turabatara kugimara mikira-ini ya maundu, miariria-ini. Bwana asifiwe sana. Tutikae kuhitiria roho mutheru wa Ngai. Itajira atiriri roitho, rumena, ruthuro cikoragwo ha gatagati-ini ka mundu, cikoragwo ha. Ngai ni atuteithie. Sunday njatha-ini mwari wa ithe witu ni athomithirie uhoro ugwitwo Teresia, no tumui mamu wa Reverend tutimutenguraga. Uhoro wa mundu uria wahingũrirwo maitho ni Jesu Kristo, uhoro ucio ni waneneheire ngoro yakwa muno, na ni ngwiciragia ona umuthi ni ndorwa hako nigetha maitho mahingũrwo. No thina na ti kuhinguka maitho,
thina ni uira uria andu marutire uria andu marutaga ni twathiete handu hamwe na Reverend Lecho akiruta uira akiuga atiriri uria gitagwo hagiuka mundu ungi thutha wake na guku kinari na guku guo we kinari ni kinari gona tatirahitie hagiuka mundu ungi thutha wake ne tondu andu ni metereire ahoithie na marathime hagiuka munabii ungi thutha wake huthire kiugo kiu ni getha unyite akiuga ai ona ni mutikunjira njitagwo Lecho andu makimurora uguo no ni ndiwana guku Naivasha magongo ngako ngirigwo atiriri andu ndikanira understand andu ndagaria kuputa ni kuri andu maruaga na roho mutheru indirect na ni ugwati na riria Ngai witu aranguragiria undu uyu ni uhoro urabatarania uge munene muno ni uhoro urabatarania umenyo munene muno Ngai witu ni mwihokeku ona no twathire handu na Pastor Dan ndenda kurehe undu ucio nigetha andu manyite hakigie muhunjio mwe waturwo muno utari wa Ngai ucio ti wa Ngai andu a Ngai ti akurakara uguo akira Pastor Dan uhoro ucio Ngai andutite ihinda na ngakena muno nigetha ngiwaria ndigatondoire tondu wina honoki na ni kameni kanini muno na no kagirie wage ngwataniro kugia ngwataniro njega na Ngai akira Pastor Dan atiriri ona niiri ndina ngarite we bishop wanyu mutikunjira kimwe tutigukite guko kwaria horo wa Ngai tugukite mathiko that bitterness ni kred mena ruo rwa kiroho mwathani arogocwo ni kuri andu mena ruo wa kiheo kiu giaku wina ki ono ni thia handu karuta wira kaigua magikunyururi ona ithiriri turi ahonoku towe muhonoku na towe ukihoithia kotara undu wambiriirie na Musa na mundu gwitwo Haruni na mwore wa nyina nao Haruni na Musa Miriam kario we tari we waragirio Ngai arandeithagia undu ucio niguo wina nabii niguo wina andu ake na hatigaririte hanini muno andu no gwikumutha marekumutha Ngai arotuteithia na uhoro uyu leke inde mwire ni mukwire no gaitirwo thakame na Johana akiaria akiuga nionire iguru rihingukite no maitho-ini ma mũrũ wa ithe witũ Johana ndari kindu kingi arona mbarathi na mũmĩhaici ithuĩ tuonaga gũkĩrwo na tukona kuhĩtũkwo ukona mundu ucio ni ekungira ndirenda kuga twi macindano-ini ma kiroho twi macindano-ini ma unabii twi kihitahitano-ini no kurekererio nabii uiguo no kurekererio rathi uiguo no kurekereria kiugo kiiguo no mũrũ wa ithe witũ ũyũ arũthĩrĩria onirio igũrũ rĩhingũkĩte
na akiona mbarathi njeru na ndaramutengura no rio mihaicite. Mbarathi njeru ni kuga mbarathi ya white oko ndirakihitia muno. Bwana asifiwe sana. Akiona rio mihaicite atietagwo atiriri witagwo mwihokeku na wama. Nake atuaga cira naki? Nake atuaga cira ona mbara akaruta na kihoto. Undu uria turacirithirio na uria turacukirwo ni Roho Mutheru ni twithambite. Tutigaritie hanini riguo kwihaka maguta ari na rithe witu. No riri ni turahurwo na roho wa kihitahitano. Ni turahurwo na roho wa kuga no muge kuri uri ungi. No ngirutana kuri uri ungi. Arutwo Jesu Kristo makidescribe muigagwo maturaga mendanite. Iguru rieru likigwetwo Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru matura mendanite. Na gutiri ucambagi uri ungi. Bwana asifiwe sana. Johana akiona iguru rihingukite. Na akiona mbarathi njeru no rio mihaicite. No ni mwihokeku na wama. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu ni ari ma, Ngai witu ni ari kihoto. Na Ngai atuaga cira na kihoto. Ngai ni oĩ thakame yaku uria ĩtariĩ. Ngai ni oĩ meciria maku uria matariĩ. Na wĩtĩkie Ngai ni Ngai. Ono gĩthagathaga kũhoera ũndũ fulani Ngai akoragwo oĩ. Na wa kuheo koragwo hetwo. Wi wa kurathimwo koragwo rathimitwo. Tondu ni Ngai. Utuaga cira na kihoto na akaruta mbara na kihoto. Mbara ĩrĩa ĩrekereirio thĩ ĩrekereirio na kihoto. Mbara ĩrĩa ĩkũrekererio thĩ ĩkũrekererio na kihoto. Tondu ni mwathĩtwo na mũkaga gwathĩka atĩ mũtikanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. No tukona twithondekere ngai cia andũ arĩa makuire. Twarahũrage maroho ta Saũlũ. Ũguo mbara ĩyo ĩgĩũka kũrũa ũhoi wa mĩhianano ekũmĩrũa na kihoto. Bwana asifiwe sana. Agĩũka gũtua cira aratua cira na kihoto. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ũyũ nĩ atwĩrĩte tutikanaiganĩrĩre igenyo. Nĩ ũiganĩrĩire kĩgenyo. Nĩ ũigĩrĩirwo kĩgenyo. Ndũkanamake. Tondu ũira waku wethwo no nginya woneke. Na ũira wa kĩgenyo wonekanaga no kaigĩrĩrwo metha-inĩ. Angĩkorwo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ wonekire rĩu we wĩyo. Bwana asifiwe sana. Agĩũka gũtua cira egũka haicĩte mbarathi njerũ. Na agĩũka kũrũa mbara nĩ tondũ wa andũ arĩa maiganagĩrĩra igenyo. Egũke Ngai. Ndũkanaiye. Wewe mũici kaguarũ. Nĩ ũiyĩte. Mbara ĩkĩambĩrĩria rĩ ya mũici rĩ. Ũrĩa maharũkagio mwatũ-inĩ makagaragario rĩ. Na ũrĩa mahũragwo na mahiga nyuguto tene rĩ. Makarengwo moko na maũndũ marĩa mangĩ rĩ. Mwene mbara agĩũka rĩ. Ndũkaigĩrĩrwo. Wakorwo wĩ kategori-inĩ ya mũici atuaga cira na kihoto na aroka haicĩte mbarathi njerũ na nĩ mwĩhokeku
ona nĩ rĩtwa retwo wĩtagwo mwĩhokeku na wama, wĩtagwo mwĩhokeku na wama we Ngai wa igũrũ. Ndũkanaiye, tiga kũiya kĩndũ kĩa mũndũ, tiga gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake, ũgũkuithia kinya ciana, ũgũkuo thikwo, mbara yoka. He hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe andutĩire ũira, akĩnjĩra nĩahotaga kwa wĩra-inĩ kũiya ciringi 1,800 me kĩndũ o mũthenya, na nĩeyandĩkĩire mbeca icio. No atĩ mũico wa mweri ũgĩkinya akĩoya mũcara, mbeca ici ndarĩ nacio, mamu wao akarwara, agathiĩ akaadimĩtwo. Ũira ũcio wanganirie mũno, akĩnjĩra gĩtũmi kĩa ndige kũiya na ndĩtigĩre Mwathani, tondũ ndacokire ngĩka mathabu ta mĩaka 2, ngĩona mami arwaraga o mũico wa mweri, ngamũtwara thibitarĩ, ngahũthĩra 100 rĩa twendi, maita 3 rĩngĩ ma mbeca iria ngũiyĩte. Na oĩ ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ Ngai, ahonoka oĩ nĩwe wahoire mamu wao akĩhona. No thutha wa kũrutwo na kũrutĩka, agĩka mathabu ma mbeca iria iyaga, akĩona mĩaka ĩyo ena arutĩte wĩra na njĩra ya ũici, ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo, tondũ kĩrĩa anyitaga gĩtiarĩ kĩrathime. Nĩ ndutagĩrwo mawĩra ma hinya mũno nĩ andũ, no kona mũndũ ũcio nĩ Ngai ũmũkũrĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ akĩririre na nĩ akĩherire, ndangĩtuĩrwo cira. Bwana asifiwe sana. No ajire ndekire mathabu, ndekire ithabu, ngĩkora kĩndũ gĩa kũiya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũteithia, na gĩtirĩ thayũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Jesu Kristo ũyũ wonirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana, tondũ nĩ igũrũ rĩhingũkĩte, aroka gũtua cira na kĩhoto, aroka gũtua cira na kĩhoto ariũ na ithe witũ. Wĩtagwo mwĩhokeku na wama we Jesu mũrũ wa Ngai, wĩtagwo mwĩhokeku na wama, no tuaga cira na kĩhoto, na mbara akaruta na kĩhoto. Ũguo mbara ĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wayo ĩkũrũo na kĩhoto, cira ũgũtuo na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩhokeku na wama, mwĩhokeku na wama. Atĩ nĩ ndonire igũrũ rĩhingũkĩte, na atĩrĩ kwĩ mbarathi njerũ, na ũrĩa ũmĩhaicĩte wĩtagwo mwĩhokeku na wama. Nake atuaga, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, atuaga cira na kĩhoto, ona mbara akaruta na kĩhoto. Nake atuaga cira, ona mbara akaruta na kĩhoto. Thĩinĩ wĩkĩrutĩrwo mbara nĩ mwene ũhoti, aramĩruta na kĩhoto. Aramĩruta na kĩhoto. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ũguo maitho-inĩ ma mũrũ wa ithe witũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arona. Arona ũtugi wa Ngai, arona thayũ wa Ngai, arona ũnene wa Ngai, na agatũmĩrĩria, agatwĩra ũyũ rĩ
no igwa giruta bara amirutaga na kihoto no na gitua cira atuaga cira na kihoto ucio niwe mwathani uria turari uhoro wake muthamaki wa thamaki na mwathani wa athani uyu ndekuga atinirio mugunda ndekuga negero taito di tenigetha rekereria mwanake waku gutire mundu waigeire Paulo na Sila mataito di gutire mundu waigagira Petro mataito di yonaga mabati gukorwo mekorokoro-ini no murui bara okakona mabati gukorwo menja makihunjia. Bwana asifiwe sana. Tondu atuaga cira na kihoto. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũru. Nĩreke ndĩmwĩre roho wa mwĩtĩo nĩ ũkũnina andũ. Roho wa mwĩtĩo nĩguo kũnina na hunjia. Ahunjia tũtirie nyihia. Na twendaga gũtĩo. Nĩ twendaga gũtĩo. Njĩtĩkagia nĩ twendaga gũtĩo tũikarĩte thĩ na atungatĩri na ukona uciendaga gũtĩo kiwango fulani. Ucio no wende gũtĩo kũrĩ Reverend Rachel, ucio no wende gũtĩo kũrĩ Bishop, ucio uciendaga gũtĩo kũrĩ Pastor Lucy, uciendaga gũtĩo kũrĩ Pastor Carl. Ukarora andũ ukona kaingĩ na kaingĩ nĩkĩo tũterethaga tukaga kwamũkĩra irathimo. Mwene gũtua cira agatua cira na kĩhoto. Johana kuona gwake onire igũrũ rĩhingũkĩte na maitho-inĩ make ndarĩ ũndũ ũngĩonire no mbarathi njerũ na ũrĩa ũmĩhaicĩte etagwo mwĩhokeku na wa ma. Cira waku nĩ ũgũtuo nĩ Ngai na ekũũtua na kĩhoto. Iyo nĩ ndarĩ na kapo yatunyĩtwo mũgũnda na magĩũka na title deed yao na document ũrĩa magũrĩte mĩgũnda. Na rĩu rĩ tarekei ndĩmwĩre maũndũ nĩ maritũhaga. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai atĩ mũrĩ muona ũndũ ta ũyũ arwaru magomete makanegena mũno atĩ ndawa icio nĩ ndũrũ. Bwana asifiwe sana. Na magĩũka magĩkĩndigĩra photocopy tũkĩhoya na maraclaim nĩ maratunywo mũgũnda na maũgũrĩte rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera Ngai witũ ti mũtunyani. Ngai witũ nĩ atuaga cira na kĩhoto. Ngai witũ ngĩmera ciugo iria ndahũthĩrire ndarũgagĩrĩra ta ithuĩ. Na Ngai witũ ti mwĩtĩi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na tũkĩambĩrĩria kũhoya na tũkĩhoya. O no marerehire. Maranjĩra ithuĩ ciugo iria watwarĩirie nĩ ciatũhatĩrĩirie mũno.
ithuĩ nĩ ithuĩ twagũrire mũgũnda thutha worĩa tũroiga nĩ aratũtunya mũgũnda. Ithuĩ nĩ twamenyire nĩ twekwo double allocation. Bwana asifiwe sana. Na tuoka kumbũra tondũ angĩkorwo Ngai atuaga cira na kĩhoto no agatua. Mũgũnda ũcio agũrĩte 1.2, ithuĩ tendeirio 650, ũguo wendetio half price na maprocesserwo title deed narua narua tene kũgwĩra. Ngimera ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ mĩkora, nĩ inyuĩ mĩitũ. No megũkĩte nĩ maratunyana, nĩ mareka atĩa. No ũkarũgamia kiugo kĩa Ngai gĩgatonya ngoro thĩinĩ, meciria-inĩ thĩinĩ, gĩkaruta wĩra. Makoiga reke twĩte kamũcemanio. Metire mũndũ ũcio makĩmwĩra rĩu rĩ, ithuĩ no kũhenio twahenetio na tũtikwenda mbeca icio, tũtikwenda cira, oya mũgũnda. Mathi wabici makĩrwo atĩ nĩ secretary aya mendagia mĩgũnda tondũ no mĩkora, no Ngai amateithirie mahonoke. Niĩ mũrĩ andũ akĩĩgu mũno, mũrĩ andũ aritũ mũno. Makiuga kaba tũrite, no nĩ twacokia indo tũtige gũcaithia mũtumia ũrĩa, na nĩ mũtumia wa ndigwa watunyagwo kĩeyo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩrutũrũraga, nĩ kĩrũamagia, nĩ gĩthaitagĩra. Tondũ ũyũ wonirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Johana mwendwa, Bwana asifiwe sana, aririe ciugo cia ma, mwĩhokeku na wama, nake atuaga cira ona mbara akaruta na kĩhoto. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, korwo ndiarĩtie kiugo ta gĩkĩ rĩ, andũ acio ndĩmeuya mũgatunywo mũgũnda. Ngai tongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo kĩa Ngai gĩtigarũrũkaga. Ũyũ Ngai ndacenjagia. Ngai ndacenjagia. Niĩ ndameheire ũhoro mũhũthũ. Ngai witũ atuaga cira na kĩhoto. Na harĩ ũndũ na Ngai witũ ndarũgarũgaga, Ngai witũ ndarĩ mũrũgarũgo. Nĩakindagĩria. Ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru. No mokire makĩnjĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũracokire kũmenya nĩ ithuĩ twarĩ na mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Ũguo kiugo gĩkĩ nĩ gĩcinaga. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrutũrũraga kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩũru, na kĩrorutũrũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩũru. Kiugo gĩkĩ kĩrorũa mbara, kĩrohotanĩra. Ngai atuaga cira na kĩhoto. Netagwo mwĩhokeku na wama. Ũcio nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wona akĩruta mbara, arutaga na kĩhoto. Hallelujah. Wona agĩcira, aciraga na kĩhoto. Tondũ nĩwe Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩno nĩ nduĩre cira na kĩhoto. Mbara nĩ kũrekererio thĩno na kĩhoto. Kĩhoto kĩha. Andũ matirahoya Ngai ũrĩa we. Andũ matirambararia Ngai wa igũrũ. Andũ matiretiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ni reke ngwĩre ndĩ mũmaku. Tondũ ngĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai ndũbĩraga. Tarĩu kapũteo mokĩte marĩ o erĩ tũtunyana kĩaya kĩu. Na mokire marĩ o erĩ kumbũra. Nĩ wĩhia wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio wekĩrire ngoro yakwa hinya
ya kutongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Kiugo kĩa Ngai kĩranĩrĩra gĩkoiga atĩa? Bwana asifiwe sana. Hokeku. Twathoma kũguũrĩrio 19 laini ya 11. No twambĩrĩirie kũguũrĩrio 19 ĩmwe. Ũmũthĩ twathoma reference tu. Hallelujah. Nĩndĩretĩkia nĩtũgũkinya laini ya 9 ĩgũtũmakia tũgege. Ĩgũtũmakia netũrĩrie. Hoya Ngai. Gicoka ngĩrwo andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa metĩirwo iruga rĩa kĩhikanio, ti kĩhikanio kĩa mũndũ ũngĩ, gĩa gatũrũme. Mwathani arogocwo. Nĩtũkũmenya ũgũcokera hairuga-inĩ, ũgũkinya hairuga-inĩ, na nĩ warie mũnene na warie mũtheri, na nĩtũkũingĩra scripture-inĩ ciganona, reference-inĩ ciganona. Bwana asifiwe sana. Ta meditate kiugo gĩkĩ kũguũrĩrio 19:9, ta kĩmeditate weekend ĩno na ihinda rĩa Ngai egũkũhe no kĩhoere. Gicoka ngĩrwo andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa meitĩirwo iruga rĩa kĩhikanio gĩa gatũrũme. Agĩcoka ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, icio nĩ ciugo cia ma cia Ngai. Atĩ icio, gicoka ngĩrwo atĩrĩ, icio nĩ ciugo cia ma cia Ngai. Iruga. Andĩka iruga meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Roho wa ũũgĩ nĩ waku, na roho wa ũtaũku nĩ waku, na roho wa ũmenyo nĩ waku. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ thengiũ nĩ kũhithũrĩria hitho cia igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtĩkĩra kũhũthĩra na njĩra ya magegania. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku, wĩgocithie nakĩo. Reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe na gĩtũrũgĩrĩre. Honokio nĩ waku, na we ũtuaga cira na kĩhoto, na mbara ĩrĩa watua kũrũmĩrĩrwo na kĩhoto. Ũguo wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku, na thayũ nĩ waku Ngai. Aya matuĩrĩre cira na kĩhoto. Na tondũ nĩtũthomete kiugo gĩaku, Jehova, reke gĩtwarĩrĩrie. Reke tũgĩtaũkwo na tũkĩmenye. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩgitagĩra. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩmenyagĩrĩra. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ security yakĩo. Ũguo twĩ thĩinĩ wa kiugo, twĩ thĩinĩ wa security yaku. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩhũnagia. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩtongagia. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩohoraga, nĩ kĩhonanagia. Nĩ njũĩ nĩ gĩkaga maũndũ manene. Na ciugo ciaku nĩ cia ma, we Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici na ngombo cia wĩra waku. Aya mahũthagĩra makũrũgama na wĩra ũyũ.
aya mahuthagira kihoto kurugama na wira uyu marathime Ngai. Ndamatiga moko-ini maku umareithie umatungate na umamenyerere thiini wa ritwa ria Jesu. Aya mataroretie hinya wao kundu kungi, hinya wao mauhandite kigongona-ini, utonga wao matiuroretie kundu kungi mauhandite kigongona-ini giki. Mahoini ma rucini na mahoini ma hwaini niguo mekite aya Ngai. We tuaga cira na kihoto, ni urona irathimo iria imagiriire, ni urona utugi uria magiriire, uguo wi Ngai. Aya matire marira ng'uru kigongona giki, matire makurira ng'uru, wi Ngai. Mehokekaga makahuthira thimu ciakwa, makahuthira paybill number, makahuthira account number na indo ciao na thigino yao. Igithe ndutuaga cira na kihoto, tua cira wa andu aya na kihoto, undu uria magiriire umakinyerere thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngetikia wi Ngai, ngetikia ni uri hinya, na ngetikia ni uri hoti. Wamukira igongona ria mundu ni kumurathima umurathimaga, wamukira magongona ma icunje cia 10 ni guturathima uturathimaga, ni ndirica cia iguru uhinguraga. Twehokeka na mihothi ya kwiyendera ni gikeno tuheaga, ni utonga mwingi tuheaga. Ni thengiu Jesu kigongona kiama, twi moko-ini maku no tutwire cira na kihoto, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega, na thayu no tugi wa Ngai irokorwo riri iguru rianyu. Twarie mahinda macio mangi muthenya uria Ngai egutwihokera nigetha tuthie na mbere na guthoma ibuku ria kuguririo, na tukinyite kuguririo 19 muthenya wa Sunday ni tukagia na mahoya ma rucini kuma thinacera kinya thaa 2. Tukagia na mahoya ma rucini thiini wa mitambo-ini ya Theophilus Church, Theophilus TV na channel-ini yakwa ya YouTube. Uguo ni tukaingira Sunday rucini thinacera, Ngai ajihokera na ndeithia ngakorwo ndi haha, na iguru ringihiuria ndukanamake. No Ngai ndathuire gutungatwo, Ngai ndathuire kuhunjio. Uguo mahinda na mathaa ni amuraga, na mithenya na ciathi ni ciake, na ni akenaga agicihingia. Uguo Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye, God bless you. Firas TV, Murata wa Ngai.